Kuma gĩcagi. Icio ĩyo nĩ fame. Ĩno nĩ Nairobi. Icio nĩ mbia. Rĩu wangĩ ndũkuonga. Mbeceni mbeceni aiki kwenyũra mĩhuko ya arũme nguona ma ngiuma wĩra-inĩ ngoragwo na mĩnoga. Na ndigwĩciria nĩ mararĩa bĩa rĩu, nĩ mararĩa bĩa? No mararĩa, mathiĩ matiga kũrĩa. No mararĩa, ĩ rĩhĩra reke ũkĩrĩhĩra hau. Rĩu koguo nĩ maũndũ marĩa mekuo ũkandĩka na ndũkarekererie any idea ĩrarĩ ĩ society-inĩ, nĩ wega na nĩ nyingĩ, so handũ ha wine ciothe wĩ ika rĩ. Ngatho cia mwanya mwĩrori wa Neli Digital, Korea TV, Castro Media, Mũrori TV hamwe na Zedman. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte gũcerera kana kwaranĩria na njamba ya mũgithi na ti ũngĩ nĩ Franco Wasibu. Tũmenye ĩ hihi thĩinĩ wa mũgithi areka atĩa na akinyĩtie makinya make. Kũ nĩ njũĩ nĩ maiguaga ti wendi wakwa kũhikia bibi namba two, ti wendi wakwa. Gũkũrera mũiru. Ngiuma wĩra-inĩ ngoragwo na mĩnoga, ngiuma wĩra-inĩ ngoragwo na ng'aragu. Sapa yaku baby no nginya ĩgacererwo, wacumbu ndakũrio kũimbĩka inegene. Ũguo. Gob ndũkarehe na number two. Aca aca, rĩu no rwĩmbo by the way. Karibu mũno na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Na hihi no nyende ũtũmenyithie ũkoretwo ũhana atĩa? Niĩ ndĩ thayũ, wa mbere ndĩmũmenyerere nĩ Ngai, akanjiga wega na matukũ mothe, so ndĩ sawa. Ĩĩ Ngai agocwo. Ĩni. Wasubu, Yes. ũkoretwo kũ? Andũ nĩ marigĩtwo atĩrĩrĩ, rĩa mũico kũruta rwĩmbo rĩarĩ mĩeri 8 mĩhĩtũku. Macambĩki nĩ maroria atĩrĩrĩ, Wasubu kaĩ athire, kaĩ ariganĩrwo nĩ kũina ĩ, kana hihi nĩ break agĩthire? Niĩ ndĩ o kuo na no ndĩraina wega na nyĩmbo ciĩ kuo, no ũrĩa itendete gũteng'era na music mũno, so tondũ the last album yarĩ Made Mũthaka, ĩtiguo? Na nĩ twarutĩte rũrĩa rwa ndĩa ngũrĩe wa Ngeci bypass. So niĩ nĩ ndĩ ga style ka rĩrĩ, kwaga gũciganĩrĩra mũno, so ti gũkira ngirĩte nyĩmbo ciĩho, in fact ona twĩna ingĩ nĩ iroka album, tondũ ndĩrenda this time tũrute album, yani ti rwĩmbo rũmwe, tondũ rwĩmbo rũmwe nĩ rũrathiĩ ũguo rũkaga gũkorwo rwĩ rĩu, koguo nĩ cigũka ci nyĩmbo inya, so na tũkorwo twĩ sawa, so tũrĩ o kuo. Nĩguo. Version yaku ya nyĩmbo ĩkoragwo ĩrĩ unique. Ũngĩrora aini arĩa angĩ a mũgithi rĩ, no version yaku nĩ unique. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, nyĩmbo ciaku, nĩkĩ kũ inspire gũkorwo hihi ũkĩina nyĩmbo ciaku? Wa mbere nĩ nyendete music, na wa kerĩ ndĩ mwana muziki, na tofauti yakwa na aini arĩa angĩ, especially aini arata akwa arĩa nyĩmbo iria irainwo thaa ici, niĩ nyinaga live band. Ĩyo nĩyo tofauti, live band na kũinĩra maũndũ marĩa mekuo na kwaria ma mũno. Ĩĩ niĩ nĩ ngeraga fact mũno. So nĩkĩo wonaga, I think mũkĩona ciĩ unique mũno, no no the same. Tũkĩarangia nawe nĩ nyonaga wĩ mũndũ wendete gũkorwo hihi ũkĩenda kũnyitĩrĩra na ndwendaga kuona mũndũ akĩgwa, especially mũini ũramenya nĩ ũmũnyitĩrĩire. Nĩkĩ gĩtũmaga ũkorwo wĩ so serious gwakinya nĩ mũini ũrĩa ũngĩ, na ndwendaga kuona handũ hihi agĩthiĩ kũgwa irima, nĩ ũgeragia kũmũnyitĩrĩra na kũmũrũnga? Wa mbere niĩ ngĩambia kũina rĩ, gwitũ gũtirĩ mũini. Ndoka Nairobi ndokire music-inĩ, ndirĩ mũndũ wanyonirie, so Ngai andehire burĩ, akĩhe nyĩmbo cia burĩ, yani kĩũndũ kĩu kĩarĩ gĩake, so ndionaga ũndũ ũcio tongĩkorwo wĩna wĩna wĩ wa haki ingĩona mũini ũrĩa ũngĩ kana mũndũ ingĩhota kũnyitĩrĩra, atĩ niĩ hakwa ndingĩhota gwĩka ũguo, ona Ngai nĩwe ndingĩhota. So nĩ ndona mũini nĩ ena bata nĩ ekũ yani no nĩ araina kana he handũ itemi rĩakwa ndĩrendwo njĩke, no nginya njĩke, ĩĩ no nginya njĩke, na ndiendaga kuona mũini agĩthĩnĩka kwanja, tondũ nĩ ngerete ruo-inĩ rwa music, ngoka ground itekũmenya nĩ atĩa, ngona maũndũ maingĩ, so ngathomera o kuo niĩ mwenyewe, so ndiendaga kuona mũini akĩgiĩka ona hanini, and that's me, ũguo nĩguo hana. No twende kũmenya atĩrĩ, kuma hihi ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa mũgithi, thabarĩ yaku ya ũini ĩkoretwo ĩhana atĩa? Reke njuge nĩ njega, wa mbere tondũ nĩ ya Ngai, na no nditũ mũno ningĩ, tondũ rĩrĩa waingĩra ũndũ ũtoĩ, ups and downs cikoragwo ciĩ nyingĩ, na ũini-inĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno andũ matoĩ, na nĩ kũritũhaga mũno makĩria, na no kwega tondũ rĩu nĩwona angĩkorwo nĩ ndĩrarĩa na nganyua rĩ, Na ngarora andũ akwa rĩ, na andũ magagĩkena rĩ, ithuĩ ndũrakĩona nĩ kwega, no nĩ ũgaikara na gũtirĩ ũndũ mũhũthũ. So niĩ no njugire nĩ kwega na tũgũtindĩkana naguo ũrĩa kũhana. Eh. Tũgĩthikĩrĩria thauti yaku nĩ njega mũno. Hihi no twende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ gĩatũmire ũkorwo ũkĩenda gũcagũra kana ũkorwo ũkĩenda kũina nyĩmbo cia mũgithi? Waregire kũingĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩkĩ? Wa mbere nĩ nyendete nyĩmbo cia mũgithi mũno, nĩcio tũciĩtaga nyĩmbo cia mataro. Na o mũini akoragwo e mũhe kĩheo na njĩra ciothe. Ũngĩrora mũini wa gospel, ta rĩu ũngĩnjĩra nyandĩke gospel nĩ ndangaga mũno. No ndaci niĩ tũtikara, ndingĩikara na rwĩmbo rũu ndagĩka 20. Ngũkorwo ndĩrũrĩkĩtie as long as ndĩna idea ya ũrĩa ndĩreka. Tondũ kĩheo kĩu nĩkĩo gĩakwa. Na nĩkĩo ndaingĩrire mũgithi, tũgĩtare andũ na tũmere ma. Yeah. Wasubu, you are script writer kana song writer. Nĩkĩ gĩtũmaga hihi kana what motivates you gũkorwo rĩngĩ wĩ mwandĩki wa nyĩmbo, na makĩria nĩ wandĩkĩte nyĩmbo cia aini aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ? Nĩkĩ gĩkũgucagĩrĩria gũkorwo wĩ songwriter? Tondũ ũndũ wothe wanjũka niĩ mwenyewe, ũndũ ũratwarana na mahinda marĩa tũrĩ kana anything, ndirekagĩrĩria. So nĩ ngwandĩka ũndũ ũcio, okorwo nĩ rwĩmbo ta Ndĩa Ngũrĩe. Ũngĩthikĩrĩria Ndĩa Ngũrĩe nĩ gakũndũ karĩa gokĩte karetwo kura fare. So rĩu ndawa ya kũrĩa fare nĩ kĩ? Ndawa ya kũrĩa fare nĩ rĩrĩ, ũka ndĩhe umba handũ harĩkũ kuma hau ũguo ũrĩe nyama yakwa na kĩ. So nĩ maũndũ marĩa mekuo, na ndigwĩciria nĩ mararĩa fare rĩu, nĩ mararĩa fare. No mararĩa, mathiĩ mariga kũrĩa. No mararĩa, ĩ rĩhĩra reke ũkĩrĩhĩra hau. Rĩu koguo nĩ maũndũ marĩa mekuo ũkandĩka na ndũkarekererie any idea ĩrarĩ ĩ society-inĩ. Nĩ wega na nĩ nyingĩ, so handũ ha wine ciothe wĩ ika rĩ, imwe ũkagaĩra arĩa angĩ, imwe ya bora message ĩkinye. Yeah. He rwĩmbo rwaku rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ, ndĩrathĩka njamu-inĩ andũ ngari igũthanĩte njamu yahingũka baby. Ruga ti baby. Rugaga atĩrĩrĩ, simu ni za nini nyingi, tuliza boli ya deja, unasema ati mayai iko tayari kwa meza, sijachelewa kufika Kayole lazima nije, nĩnjũĩ ithuerĩ gũtirĩ mũndũ ũtaramici ũrĩa ũngĩ. Nyĩmbo ciaku ngĩcithikĩrĩria mũno rĩ, nĩ ta kind of ũkoragwo ũkĩina from experience. Hihi na nĩ ũrageria kũhutia mũno andũ aya a rũrĩrĩ rwa Sara. Kaĩ magũtwarĩte experience kana nĩ ũrĩ wahũrwo character development nĩ andũ aya? Mũndũ ũtarĩ wahũrwo character development ngwĩciria ti mũthĩ ĩno. Ona athamaki arĩa matũraga kĩrĩkanĩro-inĩ, aingĩ ao nĩ mahũrĩtwo character development ũrĩa kwagĩrĩire. No nyĩmbo njega, especially nyĩmbo cia ndaci rĩ, nĩ ihucianaga mũno na atumia, airĩtu, tondũ mostly ciũkaga wendo. Rĩu ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo ta rũu rĩ, nĩ mũirĩtu ũrera nĩ ũroka ndũmwĩrĩga ona. So nĩ wendo, it's a distant relationship rĩu, no rĩu wathi kũhingia ĩtiguo. So na mĩciĩ ĩmwe ĩhana ũguo, mawendo maingĩ mahana ũguo, so ũgoka na idea no kamĩina. Rĩu ndagĩka ĩno ũrakũngũĩra mĩaka 10 thĩinĩ wa wĩini. Na mĩaka 10 ti mĩaka mĩnini. Acha. Na rĩu kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ rĩ, ĩ Wasubu rĩ, anakinya handũ akagĩa na grudge na aini arĩa angĩ, kana hihi wanakinya handũ ũkaigua andũ aini angĩ makĩaria ndeto ciaku? Nĩ ũrĩ experience kaũndũ ta kau? Mau nĩ maũndũ ma kawaida. Ũini nĩ kũrĩ maũndũ mau, ũini nĩ kũrĩ indo nyingĩ ciĩtagwo, nĩ kũrĩ mĩceneneko, nĩ kũrĩ ũiru, nĩ kũrĩ kwenda gũteng'era na ng'ania. Yani na njĩra ĩngĩ niĩ ndĩciĩtaga atĩrĩrĩ, kwaga kũmenya nĩkĩ ũreka, tondũ as long as we nĩ ũĩ ũrĩa ũreka rĩ, ũratindania na ũhoro wa mũndũ wake. Na in fact ũngĩkorwo rĩngĩ mũini, na nĩ ngwĩra mũini ũrĩa ũngĩkorwo aiguagĩra mũini ũrĩa ũngĩ ũiru, wa mbere nĩ njata yake akoragwo akĩgeka. Wa kerĩ, mũini kwaria ndeto cia mũini ũrĩa ũngĩ nĩ gũkorwo ndũrĩ na time ya gũthiĩ gwĩciria ũrĩa ũrandĩka nginya nyĩmbo ciaku na kĩ. So niĩ hakwa personally, Ngai e mũira, niĩ ndirĩ ndakorwo na ũiru na mũini ona ũmwe, tondũ ona ndingĩkorwo na time ĩyo, tondũ ithuĩ ndwaigua niĩ Ngai aheire ũini burĩ. So ti ũini ndakorire atĩ ngiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩndagũkorera, so ndona ng'acha niĩ wakwa nĩ free. So ona ingĩigua ũiru nĩ ingĩkorwo wa mbere kwanũrwo wega. Na ndingĩtĩkĩra ĩni. Tũgĩkũra rĩ, tũrona we fare ũngĩtũma no nginya ĩhũthĩke. Hihi no twende kũmenya atĩrĩrĩ, thabarĩ yaku thĩinĩ wa industry ya mũgithi na ũini, hihi ngwatanĩro yaku na andũ aya makoretwo magĩgũtwara atĩa? Andũ aya a mwena ũyũ ũngĩ, first of all, andũ aya nĩ mendete ini mũno, kĩu nĩ ngũtheria, especially ini a mwena wa arũme rĩ, nĩ mendetwo nĩ andũ aya, na mwena wa hiki rĩ, nĩ mendetwo ningĩ no arũme arĩa. So ũguo nĩyo ĩyo nĩyo guo ground ĩhana. Reke tuge niĩ ndĩna experience yao, tondũ ndainire mwendwa OCS ndĩ very young. I think I was 24 years. No na mũndũ ũtoĩ ũndũ kuma gĩcagi, ĩyo nĩ fame. Ĩno nĩ Nairobi. Ĩĩ. Icio nĩ mbia rĩu wangĩ ndũkuonga. Na njĩra ĩngĩ nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ nduma ndumĩte. Eh, koguo nĩ njũĩ tũũndũ twĩrĩ Ũgaikaraga tũtatũ. marima. Nĩ njũĩ maũndũ. Ĩni. Hihi your worst experience hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kũrĩ mĩaka ĩno 10 ũkoretwo kũrĩ, your worst experience wĩ ũini-inĩ nĩ ĩrĩkũ? My worst experience nĩ he hĩndĩ ndakinyĩte ngauga nĩ ngũtigana na ũini. Hĩndĩ twaiyagwo nginya nyĩmbo mũno, so ũkaruta wĩra mũritũ mũno, ũgakorwo ndũra generate mbeca, no nĩwona rĩtwa rĩ igũrũ, na gũtirĩ hĩndĩ kĩndĩ kwanakorwo kwĩ kũritũ ta tũgĩũka kũina. Ũmenya ithuĩ twendagia CD, nĩ njũkĩte ngakorera CD rĩu, tiga thaa ici internet ĩ sawa. Nĩ ũrendia indo, rĩtwa rĩ harĩa, nĩ ũrendwo ũrĩ maintain, ũrĩmenyerere. Haya, nĩwona ũrĩa society tũkuaga. Ngwĩciria nĩyo ihinda rĩrĩa ndanakorwo ndĩ na irio iritũ mũno, ũrĩa andũ marakuoya na nĩ ma ũrĩa reality ĩhana, na rĩu nĩ ũrendwo ũbĩcane na andũ acio tondũ wĩ nao. So ngwĩciria icio nĩyo ihinda rĩrĩa ndanakorwo nĩrĩo rĩritũ, ngĩthiĩ thomete atĩ he tofauti ya Franco Wasubu na niĩ mwenyewe ũrĩa nĩ Francis Gathiru Mwangi. Acio nĩ andũ erĩ tofauti. Franco Wasubu nĩ kũina inaga, Francis Gathiru Mwangi nĩ mũndũ ũngĩ tofauti. So Franco Wasubu ndarĩ hĩndĩ angĩhinyĩrĩria Mwangi, to Mwangi ndainaga. Mwangi nĩ Mwangi, Franco Wasubu nĩ stage. So experience ĩyo ĩkanduta atĩ ihinda rĩu rĩothe twanagerera maũndũ mau mothe rĩ, ũgakua ngoro nginya ũkaigua nĩ ũgũtigana naguo. Ndanathiĩ nginya ngera aciari akwa ndikũina niĩ rĩngĩ. My dad akanjĩra atĩ waraga kũina wĩke atĩa? Kahe ũndũ mũhũthũ kana nĩ ũkwenda gũcoka haha kwa rĩina wahũraga haha? Ĩ ngacoka Nairobi tene mũno haraka mũno na ngenderea kũina, ũgaikara wĩyũmĩrĩirie. So ndigwĩciria he ũndũ mũnene wĩini-inĩ rĩu thaa ici ngĩona ũmakie mũno. Wasubu, ndĩrenda tũtarĩrie atĩrĩrĩ, ũhoro wa event ĩno ũkĩrĩ nayo ya gũkũngũĩra mĩaka 10, nĩkĩ ũbangĩte hihi na nĩ mũthenya ũrĩkũ, na gĩtũmi gĩaku kĩnene gĩa gũkorwo ũgĩbanga event ĩno rĩ, kana gũkũngũĩra mĩaka ĩno 10 rĩ, nĩ kĩrĩkũ? Wa mbere ndĩrakũngũĩra gũcokeria Ngai ngatho. Ngai nĩ andutĩte kũnene mũno, na ona gũkorwo ground-inĩ mũndũ wa mĩaka yakwa ũninĩte mĩaka 10 na hau ndanjĩirie na maũndũ marĩa hĩtũkĩire. Wa mbere theme nene ya ũndũ ũyũ nĩ gũcokeria Ngai ngatho na gũkenanĩra na macambiki makwa. For one thing, maita maingĩ ndirĩ muoneki mũno, so ndĩrenda macambiki ũndũ tũkuonana nao, we chat, okorwo wĩ cambiki ya OCS ũke, yani tũgĩe na kĩũndũ kĩu gĩa gũkenanĩra na gũcokeria Ngai ngatho only. Ĩĩ. Nĩ mũthenya ũrĩkũ na nĩ tarĩki ĩrĩkũ? Gũgakorwo gwĩ tarĩki 22, nĩ Saturday ĩno ĩroka, harĩa Shaki Gardens, harĩa Kibo, nĩ Rũirũ, harĩa hakuhĩ na Spar Mall. Na tũgoka tene na tũgakorwo na aini othe a Mike Rũa, Jesse Gatutura, Kamoko, Gathe wa Njeri, Gathenge na aini angĩ aingĩ. Othe twĩ hamwe. Nĩ aini aingĩ nĩ tũkoretwo ground-inĩ, tũĩ maũndũ rĩu, koguo tũkenanĩre na macambiki makene. Ndũkĩmanyita hihi ũgeni na rwĩmbo rwaku rũmwe rũrĩa wendete mũno. Ah, ngũmanyita na rwĩmbo rwĩtagwo tacokia moko thutha, switi ũririkane kiumbu yakwa nĩyo waingĩrire rĩa mbere, ũkiuma kuo weĩtaga ndigagũtiga, ririkana ũtugi ũcio ndagũtugĩire kuo. Ngamanyita ũgeni othe na ngamera mũthenya ũcio tũcemanie. In fact, ona nĩ magacererwo nĩ OCS mamuone. Isabella nĩ ndĩrameta moke mamone live live. Na Wangeci bado na bakuri bakuri icio ciothe rĩ, watakuwa hapo kwa stage, so tucemanie ithuothe tukene na tũhoe Ngai hamwe. Ĩni. Ah, no tũndĩ tũmenyithia atĩrĩrĩ, hihi nĩ mũkoretwo mũkĩina hamwe na aini angĩ, nĩ ũrĩ wacemania hihi na mbaro haro kana ngucanio gũkorwo hihi mũgĩ collaborate na aini angĩ? Musically niĩ haro cha, tondũ tũtingĩcogothana na mũini mwenzangu, tondũ kĩrĩa ekaga ndingĩka na niĩ ũrĩa njĩkaga ndangĩka. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, niĩ hakwa cha ndikuga ca, niĩ kaba kwaria ma, tũtirĩ twarumana, tondũ niĩ ndirĩ ndaruma mũndũ na ndingĩtĩkĩra kana tũkuruhane, aca, ndingĩtĩkĩra. Macambĩki aku rĩu nĩ megwetereire na njĩra nene. Nĩ comeback ĩrĩkũ ũrĩ nayo kũrĩ o, na hihi rĩ, nĩ ũgũcoka ũrĩha rĩngĩ kana rĩu ũgũ stick biũ biũ andũ rĩu nginya nyĩmbo nĩ back to back? Ah, ndikũra rĩngĩ, tondũ nĩ ndĩrendaga kũrora nginya environment ya music ĩrĩa ĩrainwo, nyambe ndore raini ĩrĩa ĩroretwo, tondũ no nginya wĩke research. So wa mbere nĩ ngũcoka gĩkũyũ-inĩ mũno na nĩ ngũcoka kĩrĩra-inĩ kidogo, tondũ ndĩna watho wa gwathana kuga, so ndikũra mũno in fact. Koguo ndĩ o kuo na ndĩna come back. By the way, the last album ĩno ĩgũka ci nyĩmbo ithatũ mfululizo. So So wa watch rũrũ, ũka watch rũrũ rũngĩ, na ũka watch rũrũ rũngĩ. Koguo nĩ mũgũciona soon, in another 3 weeks to come. Ĩgũkorwo kuo. Ũkiuga wĩna watho wa gwathana rĩ, ũrageria hihi kuga atĩa? Ndĩna watho wa kuga, gwatha kanua gakwa kuga kana kwĩra andũ kĩũndũ. Rĩu ingĩtua kuga, ingĩtua gũtara rũrĩrĩ, ndĩna watho wa kũũtara, tondũ nĩguo njĩkaga, nĩguo ndĩramina. Ĩni. Wasbu, nĩ kũrarĩ na ũhoro ũrakoretwo ũgĩtrend wa Gacĩni ka Mũgithi, na araiga we she is the queen of Mũgithi. Na arakiuga hihi angĩkĩigwo stage na mũini fulani na fulani, gũtirĩ mũndũ ũngĩmweheria. Hihi we ũhoro ũcio ũrakorirwo ũkĩwoya na njĩra ĩrĩkũ? Wa mbere, Gacĩni nĩ mũrata wakwa hapa kwa hapa. Na nĩ njũĩ agĩtwĩrorera nĩ aramenya ũguo. Na wa mbere, Gacĩni no mũini ta niĩ. Kĩrĩa Gacĩni akĩte nĩ tondũ rĩu niĩ no ndĩĩtire rĩu ndĩ mũkũrũ mũkũrũ music-inĩ kũmũkĩra. Gacĩni kĩrĩa arekire rĩ hakwa, Gacĩni arageragia kwĩrĩrĩ gwĩtagwo kwĩhe hinya ũrĩa mũritũ rĩ mũno. Ona rĩrĩa twathomaga, gwĩtagwo kwĩĩtĩkia. Ũngĩthiĩ kũrũa ngundi rĩ, na mũrarũa na Mike Tyson, for instance, na andũ aingĩ ndũĩ kũrũa rĩ, nĩ mwĩragwo mwambe mũihũranĩrie. Ndũngĩonia Mike Tyson wĩna guoya. So Gacĩni arenda kuonania atĩrĩrĩ, she can, na no arute wĩra o tao. Ndikuona ta ararĩ na njĩra njũru mũno, no ngakĩnyitwo ũru. Ũngĩkorwo ũndũ ũcio ũkiuma ngoro-inĩ yake wĩ wa kwĩĩtĩkia rĩ, areka ũrĩa kwagĩrĩire. No angĩkorwo ena nĩ harĩa hagĩthũri rĩ, hau ndingĩnyitanĩra naho. Hau acio nĩ no ngũrega. Ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Nĩ eyũmĩrĩrie na arute wĩra wega na ine wega. Na kuga wĩ queen of Mũgithi rĩ, nĩ kũina, nĩ gũtĩmbũ indo metha-inĩ na ũgateng'erania na acio wakĩiganania nao, tondũ nao bado no akũrakũrũ music-inĩ gũgũkĩra. No ngwĩciria hakwa itangĩkorwo ngĩciria ũru nĩ ũrĩa mũndũ eĩtĩkagia, tondũ ningĩ ũngĩaga kwĩĩtĩkia rĩ, kana kwĩyenda mbere, nĩ ũrĩa mũndũ augaga atĩrĩ, "Reke niĩ ndĩyende hakwa." Ngwĩciria Gacĩni arageraga raini ĩrĩkũ? Ngwĩciria arageraga ĩyo. Wasubu, tũkĩrĩkĩrĩria, na tondũ ũkoretwo ũnyitĩrĩire aini na maingĩ angĩ magoka na magakũhetũka na magathiĩ kũraya rĩ, tũrenda warĩrie mbeũ njĩthĩ, makĩria arĩa mareyũkĩrĩria, arĩa marenda kũruta rwĩmbo ũmũthĩ na rũhitie ũmũthĩ na mamenyeke ũmũthĩ, tondũ nĩ aingĩ mũno, especially the upcoming ones. Ndĩrenda hihi ũkorwo ũkĩrora kamera ĩrĩa, ũkorwo ũkĩmarĩria. Wa mbere, music nĩ rũgendo na music nĩ experience na music ndĩrĩ itherũ. Wa mbere, music woka music-inĩ nĩ kwĩhotora. Wa mbere, ndũngĩũka wine rwĩmbo ũmũthĩ ũmenyekane. Ona ũngĩmenyekana mũno ũtarĩ na experience, ona ũgĩe mbeca nyingĩ, ona wage ũgĩ, ũcio nĩ wĩra wa burĩ, tondũ no ũgwĩtega gatagatĩ. Niĩ ndoka music-inĩ, ona ndokĩte na ũrũme, tondũ ndirĩ ũndũ ndoĩ, no ngĩcoka kũgĩra experience rungu rwa gatagatĩ ga bara. Nĩ wanyita? Rĩu so wĩhe time, menya maũndũ, thikĩrĩria arĩa wakora ground, he mũini ũrĩa ũngĩ gĩtĩo, mũini ũrĩa wĩ mbere yaku mũhe gĩtĩo, tondũ maguta mathiaga na stages. Woka waina, he ũcio ũngĩ wakora, ona wamũkora hana atĩa, mũhe gĩtĩo, mũrie kĩũria, haha hathiaga atĩa? Tia gũpayuka. Wapayuka nĩ ũkuona ũrĩa hokaga hokaga ũru mũno. Ĩni. Thengiũ mũno, Wasubu, na twacokia ngatho cia mwanya makĩria. Na tũgĩcemanie mũthenya wa Jumamothi nĩ harĩa Ashaki Gardens. Yes, Ashaki Gardens ya ya mwena- Ruiru. Harĩa hau next Spa Mall. Tukenanĩre. Na ndũrakĩmera nyam chom ciĩkuo. Nyama choma, kanywaji, indo ciothe. Gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ kũu. Indo ciothe. Indo ciothe. Thank you mũno. Ĩni. Tũhingĩre na rwĩmbo rũmwe. Ngũmũhingĩra na rwĩmbo rwerũ kana rũrĩa rũtaiguĩtwo kana bakũri bakũri. Aya aikia Nairobi kũnyoroka, bakũri bakũri, aiki kwagĩra mbeceni mbeceni, aiki kwenyũra mĩhuko ya arũme, nguona marima. We. Mũhiki ahikitwo akĩrwo hihi nĩ kwanyũra akwanyũra a gũkũ Nairobi. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaranagĩria na Franco Wasubu, na nĩ agĩkorwo agĩtũmenyithia matanya marĩa akĩrĩ namo, na nĩ agĩtwĩta kũrĩa Ashaki Gardens gũkorwo agĩkũngũĩra thabarĩ yake ya ũini. Niĩ ngetwo Nelly Denjwa, na tuma na Franco Wasubu hamwe na Kururia TV, Castro Media, Mũrũri TV na Zediman hamwe na Nelly Digital. Ngatho cia mwanya.